Hi guys, good evening. Tata wanyu wa Ngogoro ni acokereria oro ringi Eunice Nyambura na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muriega Ngai ni amumenyereire. Ni ndacoka nigetha tutuke akwaraniria umuthi ndenda kwaria uhoro wa ki. Ndenda kwaria uhoro wa what hurts a woman. Ndio kana ni uri wa hati mutumia waku. Ni undu uriku uhataga mutumia the most mundu nginya kaigwa no akuire. Wanaigwa mutumia nginya atwikete hate nginya akuga no erutire muoyo kana ni egukua. Ni undu uriku uhataga mutumia the most ni kuri maundu mahataga mutumia the most de mutumia ni njui ni kuri maundu matuturithagia na tukaigwa ruo muno ni tondu wa kuhatwo maundu macio ni ndenda twarie muthenya wa muthi undu uria uhataga mutumia undu uria uturithagia mutumia ukamutura piu ta kironda mundu nginya ukona ni aranyua thumu mundu ukona ni aregera ngero kana ni akugera ngero negera ngero ni undu uriku uturaga mutumia undu ucio niguo ndenda twarie muthenya wa muthi nigetha we mundu magikorwo ni wikaga kaundu karatura mutumia umenyerera muno ndukanakinyira ini iriku ndukanakinyira ini iyo ucio niguo undu uria ndenda twarie muthenya wa muthi no itanambiriria oro ringi ndimwira nini wanyu Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura ndimurihagira tabarira njega tabarira cia guthomithia andu tabarira ungiruta nacio tabarira cigiguteithiriria uhote gwikara muturire mwega na mwagiriru ndimunyite ugeni haria hothe muri haria hothe murathikiriria haria hothe murerorera na ngwihoya na gitio bitikira gushare kuliki na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo itikira gushare kuliki na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri ni ngukena muno soko hihinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri igagukinyira uri wa mbere hindi ndekira video ri igagukinyira uri wa mbere ucoke wiki ate share to as many people as possible ndugetikire guthoma uri wiki reke onocio mwinake athome oro kaundu karibuni sana na muigo muri haria hagirire wena wewe na thina wa low libido erectile dysfunction wena thina wa mokio ndukagia uria kwagirire Tata wa Ngogoyo na niokete ni amuromboye Tata wa Ngogoyo ni amuromboyetie wewe na thina wa arthritis fibroids arania na Tata wa Ngogoyo namba yakwa ithi ya thimu hau ni tondu Grants International nitumurehire dawa iria cina kiguni iria cirateithirie ni dawa cia supplement koguo wewe na cukari no ucihuthire wewe na murimu ungi na wina dawa ingi uranywa no ucihuthire na citikoragwo na side effects na ni dawa ciraruta wira uria kwagirire karibuni sana ungienda dawa eno no unginyire namba yakwa ya thimu hau nigetha tutuike akwaraniria na nigetha tumenye uria tuguteithania karibuni sana na muigwa mwe kuria kwagirire muthenya wa muthi ndauga turaria uhoro wa atumia undu uria uturaga mutumia ugaturithia mutumia ngoro ukona mutumia ni akinya handu ha kwiruta muoyo ukona mutumia ni akinya handu ha kwigera ngero na akagera mwendwa wake ngero maundu maya ri ni maundu mariku ni undu uriku ucio uhataga mutumia uguo ni undu uriku ucio uheaga mutumia ruo ruingi uguo undu wa mbere uria uheaga mutumia ruo mutumia akurugeire irio wewe mundu menurugere irio no nduriaga irio cia mutumia waku ni kuri arume me mitugo ati we tondu ni mwarakarani na mutumia waku ri na wina muhiki na njari gutiri hindi ukaria irio cia mutumia waku mutumia agetungumania akabaciria tuirio wega akarugira muthuri wake tuirio wega muthuri wake agiukari akore ni murugire arie muthuri ukona ni akinya ri ndekungathoka mutumia akaingira bafu agethamba agekira nguo cia toro agathi agakoma ndangiruma irio cia mutumia ongekorwo ni kuri kindu kihataga mutumia ni hindi ra wewe mundurume warega kuria irio iria mutumia ucio akurugire mutumia arate time yake agaikara thi akaruga tuirio wega agatubacirira wega ni irio cia muthuri wako wo yari muthuri wako ndagake kindu gia kuria no wewe makuria umari woka uhunite woka uiketie matatha ndungiria irio cia mutumia waku ona wakinya handu kambiria kumuonithia riu uria atoi kuruga ni arakurugagira no karia no ni hakinya handu riu no wona atiriri mundu uyu ri ndoi kuruga ndangihota gukurugira irio wega ukambiria kumwika matharau gutire undu uturaga mutumia tocio kungathiria irio ciake muthuri ndenda guteithia ngwire atiriri ona ungikorwo ni umbanite na njari ona ungikorwo hari na muhiki ukurugagira agakurugira agwakiragia na giciko nginya kanua ri ungikorwo wina muhiki utanukagira irio ri wewe wiraku no kumeria ri ndukana umenja
urege kuria irio cia mutumia waku onokorwo ukumwira agwikirire giciko kimwe uka make sure ni waria irio mutumia waku arugite ucio ni undu wa mbere ndukanarege kuria irio cia mutumia waku mutumia ni igwaga ari hatendi muno akemena ona akenyarara ucio ni undu wa mbere uri hataga mutumia muno undu wa keri wa hata mutumia muno ni gukoma na mutumia gitanda kimwe mundurume ndumuragia atiriri my dear niki ukuwite tene ni wamuragia no ni hakinya handu ndumuragia niki ukuwite wonaga tari muru wanyu kwa mwinake uriri kana oasiumaga ti mundu mwinake uriri wonaga mutumia waku ukamwaga ti mundu ni tondu kuria ukiheto nginyoka yo kia ngorofari ukiheto nginyoka kio ukaiganira ri uwerukage okameka ri oyeto na kuria njari wakinya nyumba ndunge na mutumia waku tari mundu hindi ni uramenya mutumia waku ndethambaga ni anungaga hindi ni uramenya mutumia waku ri ndoi kwihumba wega hindi ni uramenya mutumia waku ri ndakuheaga wega ni tondu ni waki ni tondu ni wona handu ha kuigirira riu hakinya handu ni wanyarira mutumia waku ni wambiria kumuonia ti mundu gutiri undu utuaga mutumia ta makomete uriri umwe na mundu wake akarara okitie mundurume ndangimuhutia akamugomera ndangimuhutia ndangenda gutambura ni muka makomete nake hau ndangenda gutambura ni mutumia wake makomete hau ni tondu woria akire na mwitio muingi ni tondu woria akire na mwishafu no muingi ndangenda gutambura mundurume nake hau gutiri undu uturaga mutumia ta gukorwo wina mundu uriri na mundu ndaragwika mundu ndarakuria ukuwite ki mundu ndangikwihutiriria ucio ni undu uturaga mutumia muno na ni wonaga mutumia ucio aingiro ni meciria maingi nginya akaenda gwika maundu matagiriire ni tondu waki ni tondu muikarite nake no we ndumutamburaga ndonaga atari mutumia ndongana ndagatena kame we wona atena mutito ucio waku winaguo ucio ni undu ungi uturaga mutumia no gekira mutumia ironda nyingi muno ironda iria we utangihota guciika atia ironda iria utangihota kuhonia undu wa gatatu ni kwaga kwariria mutumia ni kuria nduri mari mitugo ndungiaria mutumia waku ndungimungathukana no mwandike kana otia wotigie oguo kana tari kwina thimu mwandikire message oguo kina na ndenda kina na kina yani mundu ndungimwariria ati ginya rucini ni ukumwandikira ndwarira mai bafu ndenda guthie ndenda cai niki gutari nyumba yani ndungi communicate na mutumia waku ndungieria nake na communication reke ngwira iyo ni foundation iyo iria irugamagia kiiko kana relationships ciothe nowe ugakinya handu ukona ndukwaria mutumia waku uturaga umukirire nyumba kumuhura bara ya heho ukamutamura bara ya heho mutumia ucio acariria haria akwitiire ndarona kuria akwitiirie ndungikara thi nake mwaranirie nake kumutamura bara ya heho mutumia ucio ni wa ahirikiire muno tondu nduraria nake ndui kaba wira mundu uria kwitiire niguo handu ha kumukirira gukirira ni kiundu kiriega mundu muno na kuthini koguo ngikorwo mundu ndia kwitiirie ri mwire atire niire ni uhitiirie ni unjikire handu ha kumukirira gutiri undu uturaga mutumia ta gukorwo mena mundurume umwe ta gukorwo mena mundu wake nyumba na mundu ndamwaragiria ucio ni undu wa gatatu undu ucio uturaga mutumia muno ni mundurume kumwonia openly ati niarahanya na nja ndwikaga mukaguo ndwikaga mwendwa waku no ni uramwonia openly ati wina muhiki wigite niarona nginya mugichat na WhatsApp na akamenya fiu wina ndugu cia kiwendo na nja niaramenya wina mundu mukongi wigite na nja we ndumuhutagia no wana okari ona thi through thimu yaku ri aracemani na message cia wendo he ni ndaiguire wega muno ni urahire wega muno he uraiguire ati ndakuhe yani ukona ria mara exchange words kana messages undu ucio ni uturaga mutumia muno tondu mutumia rigagwo atiriri giki mundu arathi gwetha na njari nikio ndinakio guku andiga athi gucaria mundu ungi na kuja mutumia ni aiguaga anyararikite muno
akaigwa nyararĩtwo mũno hĩndĩ ĩrĩa wa mũtiga wathi gwetha mũndũ ũngĩ na gũkũ nja, hĩndĩ ĩrĩa wa mũtiga wathi kwĩhangĩra na gũkũ nja ũmũtigĩte hau na ti atĩ nĩ gũkũima akwĩmire. Mũtumia ti gũkũima akwĩmĩte, ti kũmũhoya ũmũhoire akwĩima, no nĩ matharaũ, nĩ ũrenda kũmuonia na you are the one who says you are the head, no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda gwĩka. Gũtirĩ ũndũ ũturaga mũtumia ta kũmenya atĩ mũthuri wake, ta kũmenya atĩ mwendwa wake nĩ aramũyithĩria na nja, kana ena relationship cia kĩwendo, kana nĩ arakoma na hiki na nja. Na mũndũrũme angĩtua gũkũherithia na gũkoma na hiki na nja ona ndahithaga, matirĩ ũkobe, nĩegwĩka ũrĩa wothe akwenda gwĩka, no ndenda ũmenye atĩrĩ ũndũ ũcio ũreka rĩ, it has consequences. Mũtumia nĩ aturagwo nĩ ũndũ mũno na nĩ ũmũ affect life yake, nĩ atuĩkaga affected nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũreka we wĩ mũndũrũme. So macio tu no mamwe ma maũndũ marĩa maturaga mũtumia mũno. We wĩ mũndũrũme ũngĩka mũtumia maũndũ maya, macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maturaga mũtumia mũno, na akaigua ngoro yake ĩna ruo mũno, na mũtumia ũcio akanginya gũkinya handũ ha kwĩgera ngero nĩ ũndũ wa maũndũ ũngĩageria kũgirĩrĩria, nĩ tondũ wa ũndũ mũngĩikarire thĩ mũcire mũrĩkanĩre muge tũrĩkaga ũũ no ũũ no ũũ, no tondũ we nĩ ũrenda kwĩonania you are above the law, nĩ ũrenda kuonania gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra you are the man of the house, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra rĩ. Koguo nĩkĩo ũthiaga to an extent ya gwĩka mũtumia maũndũ maya. So nĩ ngwenda ũmenye maũndũ mamwe ũgĩka rĩ, menyagĩrĩra ũkamenya nĩ kũrĩ ngoro fragile, nĩ kũrĩ ngoro cihana matumbĩ, atĩ itumbĩ rĩu rĩngĩgwa ũguo nĩ yabathũkana. Koguo nĩ ũmenye nĩ kũrĩ ngoro nacio cingĩgũithio ciĩkaga atĩ cithiĩ ikabathũkana. Menyerera ngoro ya mwendwa waku, menyerera ngoro ya mũtumia waku, menyerera ngoro ya mũndũ ũcio mwĩnake. Ngũkinyia hau hwainĩ wa ũmũthĩ, oro rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, ndĩmũrehagĩra tabarĩra njega cia gwaka mĩciĩ, ũrĩa tũngĩhota gũikarania thĩinĩ wa mĩciĩ, ona tũngĩhota nginya kũmenyanĩrĩra thĩinĩ wa relationship. Reke tũcemania mũthenya wa rũciũ, oro rĩngĩ ndũkariganĩrwo nĩ gũshare, kũlike na gũsubscribe, now share to as many people as possible. Ũcio no gũteithia ũrĩa ũngĩhota kũhe. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye bye, nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.